Ene wega muno makiria mwiroreri witu haria hothe uri nigukwirite ati haha niho turiambiriria mohoro ma Inoro thaa 3 na niho riu ndoka ndarugama nigetha twambiririe ithaa igima ria mohoro ma Inoro thaa 3 maria andikitwo mohoro matinda magethana namo ngogo na ngogo guothe bururi-ini we uri thini wa bururi ona we nja ya bururi geitheka na gukaribisha thini wa mohoro maya ma Inoro thaa 3 haha ndarugama noho turetirihira niho turi korona dereti no ria wari governor wa county ya Kiambu Mheshimiwa Ferdinand Waititu ne guka nigetha turania maundu meri matatu makoni uteti uria gariura guku bururi-ini ona muno makiria kuria kirimaini ugikona ndu kwenda gutwira no andike message kana ndumiriri nguhi ya kiuria kana mawoni kwi namba itu SMS 2248 na mundu ena yaka waru no amihuthire ne gukinyira wa Kang'ethe na ni ari thoma ndumiriri kana kiuria ogothe kiria ungikorwo wina kio tungiuria Mheshimiwa Ferdinand Waititu ari governor wa county ya Kiambu ari mubunge wa kuria Kabete na mubunge wa kuria Embakasi ona ari o minister munini hedi ya thirikari ya president Mwai wa Kibaki. Mwaria wa njira ya cieko etagwo Njoki Wachege niena ni ndiogo ko muthuri ndari arainuka na maya nimo mohoro ma Inoro thaa 3 tukuhariirie Inoro thaa 3 thirikari kuongerera marihi ma certificate cia guciarwo na cia gikuo kuma ciringi 50 nginya ciringi 200. President Ruto gukungwirwo Kondele Kisumu akirutira mukana agayania a bururi. Family imwe Ting'ang'a Kiambu gutetia andu maramahahura mamanengere mugunda wao wa eka 200. Na MCA abunge ya Naikuru kuhurana na Matumbi makigucaniria mutongoria wa aria aingi. President William Ruto akinyiriirie ati thirikari yake ndikuhe mweke mutongoria o wothe uratuhoka mĩario ya kwahurania bururi na mithingi ya kinduriri. Akiaria mikira-ini ya barabara mwena wa Kondele county-ini ya Githumo, President uria unyitirwo ugeni ni kihiri kia muingi kia aikari ya Githumo ni atogiritie aikari na atongoria a mwena wa Nyanza ni kunyita mbaru thirikari yake akimoria meyandikithie kwa wingi mubango-ini wa SHA kuria ateteire murutire wa wira wa thirikari yake. Wa Karura mwari wa Nyutu ni uratuhingurira mohoro maya ma Inoro thaa 3 miaraho ya muthenya wa keri. President William Ruto anyitĩtwo ũgeni nĩ makirima aikari a Githumo mwena wa Kondele. Areme yumĩrĩtie mĩkĩra-inĩ ya barabara hũgũrũ-inĩ cia mũciĩ wa Githumo kũnyita ũgeni President William Ruto. Icera rĩrĩ rĩa president na gũkũngũĩrwo gũkũ gũgĩũka ciumia 2 tu thutha wake kwaga kuonio wendo ta ũyũ rĩrĩ erĩga igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Embu kũrĩa aikari a gĩtarũ kĩa Mount Kenya makoretwo mararĩtie wendo wao kũrĩ we thutha wa nditimũrano yake na ũrĩa ũrarĩ mũnini wake Rigathi Gachagua. President ari Kondele aiguĩkĩte gũikia mĩario terĩa Gachagua acukagĩrwo nayo ya kũgayania bũrũri na itarũ. President akiuga ndekwĩrorera ofitha o wothe wa thirikari yake akigayũkania bũrũri. Si mimi nilisimama hapa nikasema tutaunganisha Kenya iwe moja. Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani. President akioya mweke ucio kuria aikari a Githumo meyandikithie na mubango wa SHA kuri ningi atogirite na gwitikira atongoria ao marutithanie wira na thirikari yake. Mimi nataka niwaulize watu wa Kisumu, pale mbeleni watu wachache walikuwa na bima ya afya ya NHIF, lakini sasa tumesema kila Mkenya awe na kazi asiwe na kazi, awe na mapato asiwe na mapato, awe na uwezo asiwe na uwezo, kila Mkenya apate bima ya afya
aende hospitalini, atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. President uriohingurite kigamano kia wigithia mwena ucio wa Githumo oho ni ateteire wira wa thirikari yake akiuga ni arahingia ciraniro ciayo thengia ya gwikio kabiru ni kanitha. Mimi niliwaambia ya kwamba hapa kwenu tunajenga nyumba ya affordable housing, tuko na nyumba 2,400 inaendelea saa hizi. Nyumba ingine 10,000 itajengwa katika Kisumu County hii. Ndio vijana hawa wapate ajira na nyinyi mpate makao mazuri na tujenge uchumi wa taifa letu la Kenya. Girifotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura mwari wa Nyutu. Akenya riu marĩrĩhaga ciringi 1,000 gũcenjia mahĩtia certificate-inĩ cia gũciarwo ũndũ ũmwe na iria cia ikuũ, na oho kũrĩha ciringi 500 kwandĩkithia gĩkuũ kana gũciarwo kwa mwana macereirwo thutha wa thirikari gũcabithia marĩhi macio merũ. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro Kamau wa Mwangi aratarĩria, hau kabere Mũkenya ararĩhaga ciringi 50 gwĩka mogarũrũku maratathi-inĩ macio. Harĩ mogarũrũku marĩa matigire macabithio nĩ Profesa Kithure Kindiki arĩ minista wa ũgitĩri, marĩhi macio marĩa mambĩte magacabithio tarĩki 7 mweri wa 11 mwaka-inĩ wa 2023 na kũrũgamio nĩ igoti, rĩu nĩ marĩkĩtie gũcabithio thutha wa kũgererio mũtaratara wa kwerwo mawoni kuma kũrĩ mũingĩ. Kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri mũhĩtũku nĩguo Mũkenya gwatire certificate ya gũciarwo kwa mwana kana ya gĩkuũ kĩa mwendwa wao arĩendagwo kũrĩha ciringi 200 kuma ciringi 50 cia hau kabere. Rĩrĩ narĩo acererwo kwandĩkithio ũmwe wa maũndũ macio akarĩha ciringi 500. Mũkenya ũrĩa ũrĩteaga ĩmwe ya certificate ici arĩbataragwo kũrĩha ciringi 1,000 nĩguo kũheo certificate njerũ, arĩ nĩ ciringi 910 makĩria gũkĩringithanio na ciringi 90 cia hau kabere. To ũguo tu, angĩkorwo certificate nĩ yagĩire mahĩtia kĩandĩkithio ũrĩendagwo nĩ thirikari kũrĩha ciringi 1,000 gũcenjerio ũkĩringithania na ciringi 130 cia hau kabere. Wĩyandĩkithia wa maratathi maya merĩ wa Kenya arĩa marĩ nja wa bũrũri ũrĩendaga Akenya acio kũrĩha $150 cia Amerika, iria nĩ makĩria wa ciringi 19,000 kwa ihinda rĩrĩ. Harĩ mogarũrũku mangĩ marĩa macabithirio nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki hĩndĩ ĩyo, Mũkenya kwenda gũtuithania kana mũhũri wa mwandĩkithia wa certificate ĩyo kana nĩ woma arĩbataranagia kũrĩha ciringi 500. Motungata macio makĩenda maovarothi marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩha $100 cia Amerika gũtuithania ũndũ ũcio. Marĩhi maya makinyanĩirio thutha wa marĩa mambatĩirio marĩ ma kwĩgwatĩra passport cia gũthiĩ na nja wa bũrũri, thirikari ĩgĩthiĩ na mbere gũthugunda njĩra cia kwĩyethera kĩgĩna. Handũ-inĩ ha Inoro TV, Njeta Kamau wa Mwangi. Gwatinda abithaa a borithi thoko-inĩ ya Kangemi makĩgeria kũhoreria arũrũngani arĩa marabangĩte mũrũrũngano barabara-inĩ ya Waiyaki, makĩenda thirikari ĩrĩkie ndaraca ya Kangemi ĩrĩa kwa ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe ĩkoretwo ĩrũgamĩte thutha wa mwaka ũcio kwambĩrĩria mwaka mũhĩtũku. Mũrũrũngano ũcio ndũnahanĩka thutha wa mwandĩki mũkaru wa barabara kwandĩkĩra aikari acio ũrĩa ũhetwo kandarathi ya waki wa barabara ĩyo nĩ egũcokereria kiumia gĩũkĩte. Nĩ morĩtie thirikari ĩrĩhingie kĩĩranĩro kĩu. Nĩ maabithaa borithi arĩa mambĩte hema kona ciothe cia thoko ya Kangemi thutha wa aikari kuga ciigana nĩ ciigana, na nĩ megũtabania mũgomo nĩ ũrĩa magĩkĩte nĩ wagi wa ndaraca ya gũkĩrĩra, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria amwe ao makĩrĩra ĩrĩa ĩho thengia wa ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho. Andũ aingĩ nginya magatuĩka cionje, even as we stand haha hena mũtumia mwana wake nginya thaa ici arĩ Kenyatta mĩeri 3. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna, ithuĩ tũrenda tu matũthondekere. Andũ 8 makuĩrĩire harĩa, koguo nĩ ngwenda kũmwĩra ona nĩ harĩa angĩ matũkĩre disability magũirio harĩa ndaca-inĩ ĩrĩa ona mendagĩria haha thoko, mamu wendagĩria haha thoko yake mwana kĩagũire hau na nĩ kĩinĩkire spinal cord gĩtũrĩte nyũmba. Koguo ndĩcĩ ĩno rĩ nĩ kostete
nginya na economy ya monoyo na monoyo guthuka. Kangemi is a fresh product market. Mambo mengi natoka kule Western wapi Rift zote zinaletwa Kangemi first stop kabla zienda Marikiti. We are limiting the economic viability of our Kangemi market. No mugomo ucio nduhanikite thutha wa mwandiki mukaru wa barabara kuga uria ohetwo kandarathi iyo agacokereria kiumia giukite tariki 2. Kwa miaka 8 hii project ilianza 2016, ilikuwa iishe tarehe 3 mwezi wa 8 2020. Leo tuko tarehe 26 mwezi wa 11 2024. Hata hakuna dalili. Hii project inaanzia pale Nairobi School inafika pale Rironi 25.3 kilometers. Na unaona hii project inafaa ikuwe na 22 bridges. Hakuna ambayo imetengenezwa. Date 2 sitafika tu. Agoro totikona gari cihaha jikiajia wera ona totikera borithi. Oho nĩ makomithetie thirikari nĩ kũmatũmĩra maabitha borithi thengia wa kuga mabangĩte mũgomo wa thayũ kũheana makaya mao nĩ thĩna ũrĩa makũrĩire maitho. Tarua mothe twakora tũingĩirwo thigari nginya na kũrĩa tũrauma mũciĩ ũgakora thigari ci hau na tũkoria thĩna witũ nĩkĩ tondũ nao no marathĩnĩka nĩ bara ĩno mũkona nginya ũici nĩ wongererekete maũndũ maingĩ magekĩka moru. The next thing I wish to ask the government, hii mambo ya kutenga bila kutekeleza majukumu ambayo wamepatia wananchi ikome, kwa sababu we are paying our taxes and we wish these taxes to be put in use. Thutha wa mwandiki mukaru wa barabara Joseph Bogwa kwera ikaria ya uria ohetwo kandarathi ya waki wa ndaraca ĩno ndũmwe na barabara nĩ agakorwo agĩcokereria tariki 2 kiumia gĩũkĩte. Rĩu ikaria ya merĩte thirikari ĩrũgame na kĩĩranĩro kĩu na gĩtigakorwo nĩ kĩĩranĩro gĩtakahinga. Ngiribotera Inooro TV kuma Kangemi muciĩ munene wa Nairobi gitagwo Jenga Wambui. Family imwe ya itura ria Ting'ang'a mũgũnda-inĩ wa Ngurunga maraikara na guoya thutha wa gũkorwo makĩheo mĩkana ya kũguoyohio kũgerera kũrĩ wabici cia mĩgũnda na rũhonge rwa borithi a DCI, makiuga harĩ mũteti mũnene ũrenda kwĩgwatĩra mũgũnda wao kĩũmbe wa eka 200 ũrĩa ũriganĩtie na itũra rĩrĩ riri rĩa Mĩgaa, Ting'ang'a, Kiambu. Rĩu marenda maheo ũgitĩri na minister wa mĩgũnda atherie ũndũ ũmwe na kũruta wĩra wa ũkinyanĩria wa title deed yao ĩrĩa mwĩtahĩri ethondekeire maratathi ma kũhanania arĩ na muoroto wa kũmatunya. Family imwe kuma itura-inĩ rĩa Ngurunga farm gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu ĩraikara na hahũ thutha wa gũkorwo makĩheo mũkana wa kũhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ wao ũrĩa magũrire mĩaka 51 mĩhĩtũku, na oho magakorwo makĩũrio mekinyi wabici-inĩ cia DCI na cia kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC kwandĩkithia ndũmĩrĩri cia ũrĩa megwatĩire mũgũnda ũcio, na gũtirĩ ũndũ macokaga kwĩrwo ona thengia wa gũkorwo mekinyĩtie wabici-inĩ icio. Rĩu tũkoretwo nĩ andũ magĩtũmĩra andũ aingĩ a thirikari, anene a thirikari, na makuga nĩ gũtũmwo maratũmwo. Nĩ twĩtĩtwo maita maingĩ kũrĩa kwa DCI na gũtirĩ tũraheo investigation report ona ĩrĩkwo ona ĩmwe. Hena report wĩkĩte na Kiambu Police Station na Ting'ang'a Police Station ikoniĩ threats cia mũgũnda ũyũ. Harĩa tũkinyĩte rĩu hau twĩna wagagu mũnene tondũ DCI maroiga no mũhaka marĩkie ũhoro ũyũ na ihenya tondũ they are under serious pressure from above. We don't know what above means, but that is what they are telling us. Thengia wa ũguo marauga ona mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ kuona kũrĩ andũ makoretwo makĩmarũmĩrĩra na ngari, na oho magacererwo nĩ andũ arĩa maramahe mĩkana na kũmagagia, ona thengia wao kũhũra riboti kũrĩ maabitha a borithi. Nginyagia rĩu gũtirĩ ũndũ marĩ marateithĩka. Magĩka investigation ciake na gĩtwetia documents iria twĩtirie, no nginya mũndũ ũyũ wothe rĩ tũtirĩ tuona. Maũndũ maya ma very recent turetirwo nĩ very senior officer wa DCI, na hĩndĩ ĩrĩa tũrathire kuo rĩ nĩ ta intimidate intimidateaga tondũ matwĩraga marenda kũmenya ũhoro wa mũgũnda ũyũ na ihenya mũno, because these are their words.
they are under serious pressure from all directions. Mareko wa mundu uri igweta thirikari-ini niwe uri na itanya ria kumatunya mugunda wao na akoretwo akihuthira wabici nene cia thirikari kumaguoyohia ta wabici cia DCI na cia kamiti ya migunda NLC kuria metitwo wabici-ini icio makiria ma maita mana no mwitahiri ndari eyumiria macemanie. Ni DCI in the recent past gutwira ati mugunda uyu marenda kumenya ni witu atia. DCI agitwiria atia atari na mundu uria uramwatha amwire atwirie. Ithuĩ turona ni powers from above iria tutoi no ni mundu influential tondu hindi ĩyo twathie kwa DCI ni atwirire atiriri thonda muririe na ni mundu mwega ngimuria na niki murona muratinda mugitwita gututhumbura agitwira ni undu wa pressure ria twinayo. Marauga maya marahanika ona thengia wao gukorwo na maratathi mothe ma kuonania mugunda uyu ni wao na ona manarihwo ni thirikari hindi ya kwaramio gwa barabara ya kuma Kirigiti guthie kwa Maiko na oho kuri muberethi wa maĩ uhitukire mugunda-ini wao na makarihwo uhitukire kuo na maya mothe meketwo ni thirikari ta uria Goreti Wairimu uria ni nyina wa family ino aratariria. Korwo niyo mari eneri gitio mangiarihitwo twarihirwo niki mugunda uyu ri nituguri na pipeline egerete ino ya Thiwota niturihitwo maita matatu rimwe rarihirwo muthemu uyo na mere niturihitwo kuma twa take over na tuneanaga taito icio magathie makaperusi makarora makona ni ithuĩ legal owners na makagazeti gekirwo kinya gazetment tungirihwo atia igi gazeti atia kinya gazeti ri giti thirikari kana kinya gazeti ni ya mundu individual ti kambuni ya mundu ni ya thirikari. Riu marahoya thirikari kumahe ugitiri na oho kumateithĩrĩria matigatunywo mugunda wao. Kuhũthĩra wabici, kuhũthĩra DCI thigari, kuhũthĩra Ministry of Lands, gũthiĩ ũguo mathiĩte atĩ nginya Survey of Kenya, gũthiĩ nginya National Lands Commission. All in all, nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, we are shadow boxing na andũ marehitha thutha wa thirikari kana andũ mara influence thirikari. Handu-inĩ ha Inoro TV kuma Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengio mũno Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ rũgano rũu rwa bamĩrĩ ĩyo ĩranyarirwo Kiambu. Tigana na ciĩranĩro ingĩ rĩu amba ũhingie iria werĩire andũ hĩndĩ ya kambĩini. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ President William Ruto. Igũrũ wa ũguo atungatĩri aya nĩ morĩtie thirikari gwĩkĩrĩra motungata ma mũthingi kũrĩ mũingĩ ta ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, ũndũ ũmwe na kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Gĩtonga wa Wambui ena ndeto ici makĩria. Ahunjia a ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho morĩtie President William Ruto atigane na ciĩranĩro ingĩ rĩu ambe ahinge iria eranĩire. Kuona mĩaka ĩrĩ thutha ũcio ciĩranĩro nyingĩ itũire irĩ o maandĩko. Avoid making more promises at this time and instead focus in prioritizing flagship projects at those areas that are closer to the hearts of Kenyans. Kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na kuongerereka kwa magoti marĩa thirikari ĩgathĩkĩire mũingĩ. Atungatĩri aya morĩtie President Ruto ahũthĩrie a Kenya mũtũrĩre. Kuona kĩĩranĩro gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire aingĩre ngoro-inĩ gatagatĩ cia Kenya makĩmuona ta mũhonokio ũrĩa wokaga kũmakũra thĩna-inĩ. Mr. President, Kenyans are hurting economically. We call upon your government to act swiftly to address these challenges and provide the much needed relief to citizens. Igũrũ waguo atungatĩri aya nĩ morĩtie thirikari kũrũgamia mĩcemanio o yothe ya kĩũteti. Makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũnyihia ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũreyũmba ta ũrĩa ũreyumĩrire igongona rĩa aini kaunti-inĩ ya Murang'a. Is it possible for all political rallies and early campaigns to be stopped at this time to avoid what we saw in Murang'a? Ona gũtuĩka maugĩte matibatie gũkuithio mũtharaba wa thirikari ya Kenya Kwanza kumana na itemi rĩrĩa kanitha wanyitire hĩndĩ ya kambĩini. Oho ngwatanĩro ĩno yugĩte ndĩrĩ na thĩna na ateti kũrehe mbeca makanitha-inĩ. Wa bata nĩ njĩra iria mbeca ici iroka nayo. The question is not giving, it's how and why. Let us give to God. Let us ask our politicians to do that
quietly, kindly, and motivated with a desire to glorify God. Kubona ihenya gwa kamiti ya IEBC kugacirithio gwa githomo bururi-ini, kwagirithio kwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ makiria mũbango-inĩ wa SHA, kunina ciĩko cia njũragano no hagũkuo ũgitĩri bururi-ini nĩ mamwe ma maũndũ marĩa kanitha irenda thirikari ĩkururĩre na ĩmekĩrĩre wathani-inĩ wayo gũkũ makĩũria a Kenya kũhoera president. We're going to pray. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga Owa Wambui. Thank you so much for Mwiroreri ndugathie haraihu tukwamba gwikiria ni turacokereria. Ajumbe a bunge-inĩ ya Naikuru ni magayukanite makiria kurumirira kiama kia UDA kugathika William Mutai MCA wa Keriget ugutuika mutongoria wa aria aingi na kuya ithenya ria ndagitari Alex Lagat uria uraikarire giturwa giki kwa hinda ria miaka 2. Ni nditimurano icongeririe umwe wa ajumbe aya kuruta matumbi egukuite kibeti-ini giake na kugutha MCA wa Kiamaina Mutwe riu mutugo uyu ukimenererio. Gaturo ka nditimurano bunge-inĩ ya Naikuru karekereire mutwe-inĩ wa MCA wa wodi ya Kiamaina Paul Warege no rio guthirwo na itumbe mutwe-inĩ wake riria ndumiriri ya kugathika mutongoria wa aria ingi mweru ithomirwo cikaro-inĩ cia bunge ino. Ndi haria mbere ngeingĩra nigetha njikare gĩtĩ-inĩ Mheshimiwa Serem auma na matumbe kuhithite njiguire ndaguthwo na itumbe mwena uyu ni ndita mheshimiwa ni ndire mundu wa bara no ria ndauga ni ati tondu ni twa achieve goal witu ya ML na ni atangathwo uria ngwika ni nguthio gwe speaker nigetha mheshimiwa uyu oero disciplinary action. Ngucanio ciĩgiĩ ũtongoria bunge-inĩ ikoretwo ikimenererio na njĩra nene gũkũ kĩama kĩa UDA gĩkĩrĩkana kũingĩrĩra wĩyathi wa bunge ĩno ya Naikuru. Tukauga nĩ mahĩtia mũno atĩ nginya kĩama nĩ kĩroya part ya kuga no gũtongoria bunge ya Naikuru. Ithuĩ tũtinakenio nĩ communication ĩrĩa yuma kĩama atĩ kuga Mutai nĩwe majority leader, tondũ ũndũ wa mbere tũtiekire gĩthurano na gĩthurano kĩrĩa marauga nĩ mekire kĩarĩ illegitimate na kĩarĩ symbolic, na kwoguo as UDA members nĩ tũrauga the party officials makorwo ashamed of themselves nĩ ũndũ wao gwĩtĩkĩra gũ subvert the will ya the majority. Ona kuhana uguo mwahũri uranyita mbaru MCA wa wodi ya Keringet gutungata giturwa-ini giki makiuga uyu ni wiyathi mweru wa kuhatura bunge ya Naikuru kuma kuri kiria marauga ni minyororo ya ruhonge rwa wathani rwa thirikari ya county. I want to categorically say here that I'm going to work with the governor. Any government business that is brought to the assembly, I'll make sure that I table it and I support. Mutai araiukia ithenya riri o riri uteti kaunti-ini ya Naikuru uthiete na mbere na kuhiuha guku nacio ndereti cia bata iria ni hamwe na kuhitukio kwa bajeti ya ihinda igicererwo ni undu wa ngayukano eno. Ni turamerite ni mahitia na marona matina hitia na tondu ni macokerwo mahitia mauri ithuĩ tũgũkira twĩrorere siasa iria cigũkorwo igĩthiĩ na mbere Naikuru. Sisi bado tuko katika bunge hilo, numbers bado ni hilo na hakuna amount yote ya intimidation ama mswada ambao zitaletwa ambao zitaanguka atikuweza kudestabilize serikali hii. Kusema ukweli, yule kulingana na mimi sio kiongozi. Kiongozi ambaye ninaamini na ataendelea kuwa majority wangu ni Alex Lagat. Ngiribotera Inooro TV kuma bunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa ni Robert Wamaina. Thengio muno Robert Wamaina na riboti yo ya kuma Naikuru. Thirikari nĩ thingatĩtwo ĩhĩke gwaka irathi cia kĩrathi kĩa grade ya 9 mathukuru-inĩ matiganĩte mbere ya gĩthomo kĩhingũrĩtwo mweri wa Januari mwaka mwerũ wa 2025. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ atongoria ũndũ ũmwe na aciari kuma Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ igongona rĩa kũigĩrĩra ihiga rĩa mũthingi wa gwaka kĩrathi kĩerũ kĩa grade ya 9 rĩrĩ gĩcigo gĩkĩ gwakĩtwo irathi 22 thĩinĩ wa thukuru 64 ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. They
Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Wendani mwena wa Gĩbĩbĩri nĩkuo mũmbunge wa Gĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa hamwe na aciari maikĩirie mũgambo ũcio. Wanjikũ akiuga ona thengia ya thirikari kuga nĩ harĩirie gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe a grade ya 9 marĩ na irathi cia gũthomera mwaka ũkĩte. Kũrĩ na thukuru nyingĩ cia mũingĩ citarĩ na irathi icio. Thirikari nĩ ĩrakorirwo ikiuga nĩ harĩirie meharĩrĩria mega ũhoro wa grade 9. Ũhoro wa mane atĩ ndĩrĩkĩtie kwĩharĩrĩria, ithuĩ twatara cukuru nĩ ta nuthu kana makiri ya cukuru 40 citarĩ na grade 9. Ũmũthĩ cukuru ya Wendani ndĩrĩ na grade 9. Ũmũthĩ cukuru cia Gĩta itirĩ na grade 9. Ũmũthĩ cukuru ya Mahinga haha ndĩrĩ na grade 9. Nĩkĩo twetana na aciari kũgera mbia cia CDF tuone ona akorwo irarĩ cia cioro tũcenjie ciake grade 9. Kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa Gĩbĩbĩri, waki wa irathi mathukuru-inĩ matiganĩte nĩ wanjĩrĩirie. O rĩrĩ gĩikaro kĩa mũmbunge Wanjikũ wa Mũhĩa na kamĩtĩ cia thukuru iria citarĩ na irathi cia grade ya 9 kĩiguithanĩirie ũrĩa mbeca imwe citahũthĩkĩte tabarĩra-inĩ citiganĩte cikũhũthĩka gwaka irathi ona ihenya mweri wa Dithemba ũtanathira. Andũ twĩna grade 9 cukuru nĩ gũthomeka wega na aciari matigũstruggle gwaka irathi. Tugacokeria mũhecimiwa ngatho tũgũtirĩ ciringi etio aciari na ciana korwo nĩ twaga kĩrathi kĩu nĩ ingĩathi handũ haraihu mũno na ikona mathĩna manene mũno. Nĩ tũgũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ tukĩigĩrĩra ihiga na nikio twetete aciari aya nĩ kuga Januari gũtirĩ mwana wa Gĩbĩbĩri wa grade 9 utagakorwo na shelter. Aciari maugĩte mũbango ũcio nĩ mwega na nĩ ũgũteithia aciari na njĩra nene kuona wagi wa mbeca ndũngĩmahotithia kũhothania mbeca cia gwaka irathi njerũ. Thukuru-inĩ iria citarĩ na irathi icio harĩ thukuru 64 cia mũingĩ mwena wa Gĩbĩbĩri. Mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na kandarathi cia gwaka irathi icio maugĩte nĩ monete mĩeke ya mawĩra na oroho makoria aruna ao gũikagia mahoya ma kandarathi cia thirikari rĩrĩa cianĩrĩrwo. Tondũ nĩ tũrarĩ na kũhinyĩrĩrĩka kwa mĩhuko. Nĩ tondũ twĩna ciana ingĩ macukuru-inĩ na rĩu twĩna ciana cia grade 9 na nĩ ingĩakorwo ina mathĩna maingĩ na aciari nĩo mangĩakorwo na thĩna tondũ tũtingĩhota gwaka 2027 no tũraririkana ũguo tũtiriganĩirwo gũtirarĩ kwega ona hanini no tarutwo no gũkĩthera gwaka kĩathi gĩkĩ nĩ tũkũruta na anake itũra rĩrĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩguo ciugo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thikũ ithano kuma president anĩrĩra atĩ rũhonge rwa SHA nĩ rũgũkorwo rũkĩrĩha mathirĩ marĩa rũrĩ namo kũrĩ mathibitarĩ kiumia-inĩ gĩkĩ. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩu ĩkĩrekereria makĩria ma ciringi bilioni 3 gũkinyĩria kĩĩranĩro gĩa president. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene mwerũ wa SHA Robert Ingasira akiuga mũbango wa SHA nĩ ũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ta ũrĩa Waithĩra wa Nduati aramenyithia. Ciumia nini tu thutha wa kũiyũkia gĩturwa ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA Robert Ingasira nĩ aheanĩte ndũmĩrĩri yake ya mbere ya harĩa mũbango ũyũ ũrũgamĩire gũkinyĩria rĩu. Akiaria na andĩki a mohoro mũciĩ mũnene wa Nairobi, Ingasira augĩte mageca marĩa mararĩho mũbango-inĩ ũyũ kĩrugũrio nĩ mehotoreirwo nĩ thirikari na rĩu mũingĩ ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kwaga gũkinyĩrwo motungata ma ũrigitani amu mũbango ũyũ nĩ wĩhandĩte. We had a number of hospitals that were unable to offer services due to contractual related challenges, and we are happy to report that that has since been resolved, and as we speak more than 8,400 facilities have since been contracted and they are offering services to the public. Ona kũrĩ ũguo, aruti a wĩra a NHIF mahana kwagagio nĩ matua ma thirikari kuona thutha wao kũheo marũa ma gũthamĩrio komishoni-inĩ ya kwandĩka aruti a wĩra wa mũingĩ PSC kiumia kĩhĩtũku, rĩu nĩ macoketio SHA kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mathũrimwo werũ nĩguo merwo kũrĩa mekũrutĩra wĩra. All the staff of NHIF were taken over by Public Service Commission, but they have since been seconded back to SHA, where they will continue offering services as they await suitability assessments, such that those who will pass the suitability assessments will be taken over by SHA, and those who will not be lucky to be taken over by SHA will be returned to public service for deployment
Ingasira onekanite gukorwo na ihinda iritu gutariria kana mubango wa SHA no Taifa Care kurigana na uria President William Ruto araunanirie akiheana ndumiriri yake kiumia kihituku. The global message is universal health care. And universal health care is intended to bring each citizen on board. So, however, regardless of how it is coded, the message is to make every person or every member of the public understand that universal health care is to accommodate everyone. Maya magithiaga na mbere muigana wa ciringi bilioni 3.7 ni irekereirio ni thirikari kuriha mathire maria marariho mathibitari-ini rungu rwa mubango wa SHA ta uria President eranire kiumia githiru. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waithira wa Duati. Ore muthenya wa kere kiumia-ini giki mugithi wa Safaricom Sambaza Furaha ni uthiete na mbere gucerera aikari matura-ini ma ithwiro ria bururi omothe magituikania matura-ini ma Bungoma, Mayanja, Haram B, Koyonzo, Ogalo, Mumias na kurekereria kuria Kakamega kuria megukenagirira hamwe nao. Jerry wa Njoroge ena ndeto ici makiria cia Safaricom Sambaza Furaha. Gikeno kia Bernard Manyuru na Mary Wafula aikari kaunti ya Bungoma gitiga na kuhithika umuthi thutha wao kwihotanira iheo mamatamburi na nguku mugithi-ini wa Safaricom Sambaza Furaha mambura-ini maya ma thigũkũ ya Christmas uliotambitio kaunti cia Nyanza na ruguru rwa bururi. Nimekuwa huko nyumbani nikasikia mdundo nikasema acha tu pia mimi nifuate, alafu nikakuja kumbe nilikuwa na bahati. Mugithi uyo nyitanire na kabuni ya umemerekia ya Royal Media Services kuria ukinyire matura ngurani ta ma Bungoma, Mayanja, Harambee, Koyonzo, Ogalo, Mumias na Kakamega kuria aikari a matura ya mahetwo mukana na makorio mehuge turia nime. Naona wanabiashara wako hapa wote. Hawa wanabiashara tunawaeka kwa pochi la biashara na tunawaambia waingie kwa pochi la biashara. Waweze kubonyeza *334# na hapo waweze kuweka pesa yao. Hapo itakuwa iko salama na iko safe. Muthi wa gatatu mwagoyo wa mugithi wa Safaricom ugatuikania matura-ini ma Yala, Ugunja, Ukwala, Rangala, Siaya, Usenge, Nyamonye na urekererie Bondo. There is a lot of activities happening and we're getting feedback about the services, better services that we'd like to get from their number one telecom provider, Safaricom, and the better services that we'd like to get from our services, our platforms, and I think it's a win-win situation. So they are winners, Safaricom is winning and we are also winning and we're having a lot of fun. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Jerry wa Njoroge.